Ndereti ĩgiĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo arĩmi rĩrĩa mendia magetha mao no ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande rĩrĩ gũkoretwo na mĩhuhu ĩgiĩ arĩmi a macani gũkorwo nao no makũrengwo magoti maya bonathi-inĩ yao. Ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya na mũrunawe Mutahi Kagwe nĩ amwe arĩa maramenereria ikinya rĩrĩ, makiuga arĩmi kwa ihinda iraya makoretwo magĩkaya nĩ mathĩna marĩa maratũngana namo ta kũgũrĩrwo indo na thogora wa thĩ, noguo kũmongerera igoti rĩrĩ nĩ kũmahatĩrĩria. You cannot determine the value of farm produce because it's not yet processed or even weighed or even sold. So you cannot tax it. That's why it is the preserve of the county government and our constitution to tax farm produce. To move the Kenyan nation from one of hecklers and hustlers to one of a working and wealthy nation. We want to transform ourselves from a hustler nation to a working and wealthy nation. Mĩario ta ĩno nĩ yerekereirio nĩ ambunge a mwahũ wa Azimio kaunti-inĩ ya Nyamira arĩa maroiga thirikari nĩ ĩragarara kĩĩranĩro kĩao gĩa gũkĩria ũrĩmi ũrĩa waya kũhotomio makĩria nĩ magoti maya. Juzi nilisikia kwamba hii bonus ya chai ambayo tunapata wanataka kutax. Kama uko na kuku nyumbani, kama una harvest maji ya mvua wanataka kutax. Imetosha. Muache kuongezea tax wananchi, si ndio? Hakuna ushuru inawekwa kwa maneno ya chai. Kitu ambayo kwanza tumefanya, tumetoa ushuru kwa ile package, ile karatasi ya kuweka chai ili wakulima waweze kupata faida. Ona kũrĩ ũguo minista wa wĩra Simon Cherugui nĩ amenereirie mĩario ĩrĩa ĩratambio ya gũkorwo arĩmi a macani nĩ makũrengwo igoti marĩhi-inĩ ma bonathi, ũndũ ũrĩa augĩte ti wa ma. Kutoka the harvest that we made last year, tunalipa wakulima shilingi 80 as cherry advance. Tunampatia mkulima akifikisha kahawa yake kwa factory. That means we have set the minimum guaranteed price as 80 shillings. Atongoria ya morĩtie thirikari gwetha njĩra ingĩ cia gwetha mbeca no manyitĩrĩre arĩmi nĩguo kuongerera gĩkabu kĩa irio bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.